Muciĩ wa Mombatha muthenya wa Kiumia ukugemetio na rangi mutune mbutu ng'ima ya kiama kia Jubilee itongoretio ni munini wa President William Ruto igitwara icoka ciote gĩcigo-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ kiria ni kimwe gĩa itugĩ cia mwena wa mũng'ethanĩro. Nyinyi mko tayari tuendelee kufanya kazi ama mnataka turudi siasa duni ya ukabila na guesswork? Tukiwa jamii ya Pwani tumechoka na siasa ya kupiga hadithi, siasa ya ahadi. Tuko hapa tukiwa wa Pwani tukisema tuko kwa Jubilee ili tufanye na tulete chama cha kitaifa kwa Wapwani na tufanye maendeleo. Orĩrĩ thirikari ya Jubilee ĩgũmĩirwo nĩ ciĩko cia wanangi na ungumania wa mbeca cia mũingĩ, agenda ya mbere ĩrĩa atongoria a Jubilee mauma nayo gĩathĩ-inĩ kĩa ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Tononoka nĩ gũtheria thirikari na gũtarĩria maũndũ marĩa yĩkĩte. Orĩrĩ mbũtũ ya mũng'ethanĩro yambĩrĩirie gũcora mũcoro wa kũnyitana na gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe nũmu nĩguo kũinũkia mbũtũ ya Jubilee, atongoria a Jubilee nĩ manyũrũrĩtie rĩciria rĩu makiuga atĩ mĩtaratara ĩrĩa kĩama kĩao gĩtabanĩtie nĩ gĩkũhota kwĩrica makũmbĩ ma ngwatanĩro kana kĩama o gĩothe tarĩki 8 mweri wa 8 mwaka tũrorete. Tunajua 2017 tunapigia kura Uhuru Kenyatta. Tunajua chama yetu ni ya Jubilee. Manifesto wananchi wanaelewa. Lakini wale wengine wako kwanza hawajui nani wa kupigia kura 2017. Nyinyi tutatembea pamoja ama mko na mpango wa kando? Tutatembea pamoja. Pwani imeiva na Jubilee. Tunajua kwamba maendeleo yale ambayo tumeweza kufanyiwa tutaweza kufanyiwa zaidi. Mbũtũ ya Jubilee yuma Mombatha gũthundũra kampeni cia gũcokia President Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa iregi. Kampeni icio cirũgamĩrĩirwo nĩ andũ 61 a kuma kaunti citiganĩte na mwena wa gĩcũa-inĩ ciratongorio nĩ Gavana Salim Mvurya, ambunge David Mung'aro, Zainab Chizuga na Naomi Shaban, ũndũ ũmwe na ateti Suleiman Shabal na Danson Mungatana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.